Igongona-inĩ rĩa kũhurũkia ithe wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mzee Jackman Ndathi Mithamo nĩkuo gavana Kabogo ekorire hahiũ. Mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki Gitari nĩwe ũtumũrire ndereti ĩno akĩũria Kabogo atarĩrie ũhoro ũrĩa ũcabithĩtio ngathĩti-inĩ igũrũ rĩa mũrũgamo wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwaka-inĩ wa 2022. Bwana Kabogo, I read in the papers, like you said, we are not giving William Ruto the presidency 2022. I would say, like the people from Central Kenya, that we have a duty gũcokia guoko. And let me tell you, for generations to come, tũngĩaga gũcokia guoko kũu, no tũkarumwo bado. Nĩ anyitirwo mbaru nĩ senator wa Kirinyaga Daniel Karafa na mũmbunge wa Gĩcũgũ Njogu Barũa. We must stand straight and not hypocrites. We are supporting Vice President to be the president in 2022. Full stop. Tumeamua 2022 tutachagua William Ruto akuwa president wa Kenya. As many of that opinion, mkono juu tuone. Akĩtetera Kabogo augĩte wekĩrĩa arauga nĩ atĩ gũtibatie gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩgatigwo nja ya thirikari ihinda rĩu rĩa Kenya. Mheshimiwa Gitari, sitajibu kabisa. If you want to know my stand as far as the DP is concerned, I have total support for him. Total support. Na kama vile nilivyosema tukiwa Sagana, our support is there, but we also need to remember that we have to sit and agree. Kuraya na Kirinyaga atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu onao nĩ meyeheranĩtie na mĩario ya Kabogo. Maugĩte mĩario ĩno ndĩrũgamĩrĩire na njĩra o yothe mũrũgamo wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Sisi tunataka kuambia Kabogo namna hii. Wewe. Ujue wewe unaongea niaba ya mdomo yako peke yako. Watu wa Mount Kenya hawako na wewe kwa hiyo maneno. Kuja 2022 kura zetu zote tukiwa watu wa Central Region tutapatia Ruto. Kuna mtu wako na wazo tofauti. Atongoria aya marauga marĩ thutha wa President Uhuru wa Kenyatta gũcoka ũtongoria-inĩ mwaka-inĩ wa 2017 macoko manyite Ruto mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.